Ni barabara-inĩ ya Nyeri guthi Nanyuki kuria ukui uguthararite kwa ihinda thutha wa endia aria mauma na marakara kumihinga na mahiga. Gitumi marauga ni kuhatiririo thutha wa ibanda ciao kumorwo ni ruhonge rwa barabara kenha mothe wa kiumia. Endia cio magatariria kugieka kwao makiuga ati miturire yao ni hatikite muno kuona mehokaga wira wa thoko. Tironekani hamucemanio tukirwa tuwe bara tukiumira bara mita 70 675 twaumira bara tugicokia bakara cito thutha kuma gwo tucokete thutha korokira gitinga kirambiriria kumomora thaa 8 cia utuku na tuongira tukero twehera 60 meters na tugiatheka na tukihera twenyihetie muno na tukiiganira na tukionia hala kwagiriire riu thina itu rokire atiriri indo twarehere irokire gwatuka ni mita igana rimwe na irambiriria kuhurwo kuma kuria nginya guku no thina uria uri hori bekoni ne njikire kuma haria kanitha-ini wa Gatholeki bekoni ne njikire kuma haria nginya maisha ne njikire no haha gatagati kuratuka ni iremete. Na oho magatariria hathara iria matunganite nayo thutha wa ibanda ciao kumomorwo. Ciana citũ kone tũtino marĩa twareketwo nĩ thirikari tũrege ciana nĩgetha tũtuĩke tũtina kũu wa gũthiĩ koguo nĩ tũheo mĩcinga tũrege ciana citũ. Na magathiĩ na mbere gucakaya makiuga atĩ matiũĩ mekurora nakũ kuona thoko njerũ ya Chaka ndĩrĩ yarĩka. Uhuru riria okite guku ri ahingura thoko ira igirira ihiga ri augire tutikanainga tu haha thoko iri atari thiru riu tondu thoko ti thiru kwarahite mai ri marenda tuthie ku na marenda tuthie ku na tukio tutikana nyenyo na mundu haha wakinya atia tutuike tukwanyenyo haha. No mateta mao kuri thirikari ti umomoritu marauga ati no mawira mao mathukangirio kuona nyumba iria iri mukira wa bara tihutie na makenda wira wa uthimi wa bara utafanio na kihoto. Na twamera mathime bekoni akwagire matirenda guthima neke geke maratonyarira turi atheni hau fiti 70 cia kinya twanjiririe thoko ho na itigathimwo fiti 70 mwena wa thoko tu ni tondu bara ndithiagira mwena wa thoko tu ona mwena uria ungi ri ni wingire fiti 70 no ti gutuikage ati thoko ni rahinyiririo ingire fiti 140 building ya mundu ungi na hau ri ndikaingire. Na riu ni maroria President Uhuru Kenyatta kuingirira hamwe na governor wa Nyeri Mutahikahiga. Twaumerire tugethurana twathuranire thaa kenda tweraga tumira na thaa icio turaumerire thaa iria twaumerire thaa 8 na thaa kenda naguo turamomoria thoko ya Chaka thirikari tuonie igwa guthie na makauga oni mehariirie guthama thoko njeru yarika. Korwo nĩ ndĩku twĩrwo twehere tũthiĩ hori tũtirĩ na bara no rĩu ti ndĩku nĩ twahũrĩrwo indo tũtirĩ gwa gũthiĩ. Endia ya makauga ati marenda monio mihaka ya bara ino hari ikinyite na oho makauga ati matikae gukorwo magithamio haha nginyagia riria makonio haria magirirwo ni gukorwo makirutira wira. Handu-ini ha Inooro TV ndi thoko-ini ya Chaka njitagwo Martin Munene.